Ore dagatari fata wa thufu wa thufu na muno wa muteta ni mwega wa guthondeka mahindi. Well, thufu ri ni ukoragwo na minerals ta turauga calcium na phosphorus to ni toi ona ng'ombe ici mahindi ma ng'ombe ni ho minerals ici gukiruta to thufu ni ho gugiukira ni mwega. But na ti thufu wa nyama kaingĩ tuga thufu wa mahindi. The traditional method ya Ugikuyu ri ni kiri herbal significance, but kire ni ngiuga uko ni thufu ukorwo wa mahindi na kiuria kiri ito na study iria itari dona no ukorwo ndagitari ni kuga ni ari ona ari ni difference ya study ya thufu wa mburi, mahindi ma mburi, mahindi ma ng'ombe na mahindi ma ngamĩra. Ni ndimeraga thufu wa mahindi ni mega, ma ng'ombe ni mega, na thufu wa mbere wenda ugathengio ni undu wa maguta. The subsequent thufu ucio ri no uthondekwo. At this point, especially mundu ina fridge, thufu ucio wathondekwo handu hogateo no igwo na to packaging ukahiuhagio ri mundu akanyua thufu ti ati ahumbure wothe uri mwe. Kana mundu roiga murega ndagitari ndina ruo nathi wa ikinya kuguru-ini gwakwa kwa motho na muno ri ndokira ndakinya ruo ri nirona akoria ruo ru ni rwaki ruo ru rwitagwo na githungu plantar fasciitis na ni tondu wa nyama icio gukorwo na kindu gitagwo inflammation na inflammation ni tondu either iratu iria rekira ti njega citiri na padding njega kwenda iratu ciena very hard sole kana ikorwo ndacenjetie kana kiratu ni githirite mwena umwe gatuma ikare uguo urwe. Number 2, professional iko ni arugama kahinda kanene no harehe thina ucio. No matibabu ni kuheo dawa cia anti-inflammatory iria citagwo NSAID, gwikira ka insole, he exercise na physiotherapy ya gionio netha thina ucio wambirie guthira no arore muno iratu ciake no ke thina ucio ungiaga guthira ri riu he gacindano gathecagwo hau ga steroid ga kunina thina ucio haria makinyaini hau gakinyaini tuhinde tu nturutako maita maingi tutibatara kunyuturutako maita maingi tutibatara kunyutwo no gakorirwo ge kanene muno makiria gathecwo ni kunyiha kanyihaga ni gatiga kuneneha gati kunyiha no ni gutiga kuneneha. Mundu roiga atiriri haha niambiwa my baby akona rickets nikanunua springs nikamfunga no aliraga alirite mwaka mugima ona tutikomaga ona ndangiona toro nindu yo ni hekwenda harorwo ni rickets yama na iconic rickets ikarite atia tondu kuringana uria arauga maguru maybe mena bogoro na hekwenda kumekana hana ni aranyua dawa wega he condition ingi cingituma maguru makorwo na bogoro ta he murimu etagwo Blount's disease ni kwenda amucokia thibitari to eko ni mwaka umwe ona twithondeka mundu niturona kana hena response njega koguo ni egubatara amucokia thibitari arorwo ategwethwa makinya riria uratwara ngari under the foot and very irritating. Ore tugire especially ni mundu kwenda gucekwo yahota gukorwo thina wa nerves enaguo kana ringi akorwo ringi ni obviously infection but ni acekwo maguru mau kana ringi cukari akorwo ringi ni kindu kiragia nerves agikorwo ni kaundu recurring agithie especially agitwara ngari why specifically agitwara ngari no korwo ringi ni uria ikarite akorwo ena thina urauma na guku mugongo-ini ni kwenda acekwo. The problem is agikorwo na thina wa nerves ajie gutwara ngari ni aruzaga sensation ya ringi bureki maguta na hota gukorwo akigia na accident ni undu wa mathina macio so ni athia acekwo amenyeke niki kina thina kama waka ngethe mena Paul Mocoki maroria atire maiguaga ati andu mangiaga ndeto ino ya thuri ati ni maturagwo ni mugongo ati ni makane maheni no mwanjira ati mutumia akauneka kuguru akauga we arerio ni ndagitari ndabatie kuhutio ni mundu mego kate ndagitari kwira tutucio ndicira ku ni ciaragio guku guo maturai kwi horo wi hau ka no ng'ano riu ri ni gukuringana
of course mundu angikiamba ukiunika maundu mamwe ne ukirwa na gikeno tikuga ati gwikara gwo tondu kwi process ya rehabilitation and he mundu no urie daitari waku kana ne gufatara ogwo kana he gukorwa atia ndagitari ndema kama gwaka ngethe ugwa rod kano kiria rege kama gwaka ngethe arora mwena ri ni undu mwe number 1 especially go ndagitari ga gutire kindu kiega witha ni guthinjwo nda githuri ngoro kana ki ndagitari ni wagirwo ni gukwira riria gucokerera indo icio number 2 kiundu kiu ni gitumaga mwiri ni therapeutic by itself igikwo appropriately na so mugongo ri maruo maya turaririria ri heruo tutari turagweta na maruo maya maingi ma mugongo kaingi moka ni tension ni kuri ruo mithemba iri ni kuri ruo ria twitaga organic pain ino ni ria mundu araturwo to hena ruo na ni kuri ruo ria twitaga psychosomatic pain na ruo ru ni ruria hatire na thina na wiko MRI na wiko ki hatire at most MRI ringi no igenyite yuge hena muscle spasming area ugwa loss of rhodosis na kiria ringi kama waraiga ni ati hangikorwo ringi mundu ni akakiko kiu mugongo ucio ni relaxaga just like ungeikara thi mugongo ucio ni ukunyitana no exercise ni iteithagiriria na then nikio physiotherapy iteithagiriria so no iteithiririe no thiori icio cia kiti kana ki kuonana kimwe kana kwa kuona iti affect mugongo that is proven yet ona mundu mega kuna kimwe tikuga ati nikio araturwo ni mugongo ena thina ungi abati uthie kurorwo hene kire twate lumbar spondylosis ndakero kiu ni kuri ndio hiyo ni is a big term no ni kuga ati kwina thina na disk iria cie hau no maybe hena ka disk ke kathirite mai gakorwo riu ni kahinyikite no wega ni guthie ndagitari akakurora mbica yaku na akakuinterpretera uria mbica yaku irauga guturwo ni mahinde ma njikariro ni kikiu he kindu etagwo he kahindi getagwo sacrum na rimwe ungikorwo na ka inflammation either infection kana ukorwo maybe ni ugwite kana ugaikara uru no ugie ruo ru kana ona akorwo hena thina wa nerves no kawaida ni turoraga tukahura mbica rimwe ni tuhea mundu gapilo keho gaikarira kahua na ka donut na tugakuhe some exercises nether ruo ru rugathira even physiotherapy Ogororia ati my daughter is 1 month old nakubatara direct sunlight gutire mundu ta ku need direct sunlight especially ona hatari mahindi ciana cia ciarwo guo for no more than 30 minutes ni turi recomendaga ithi gigie na kariwa especially karocine that direct a good example ni ciana iria iciaragwo ciena jaundice ni mwana uyu gakorwo mwiri nduri urahota ku process bilirubin yake ne hapenaga the first week igiri cia muturire na so yes mwana no ginya aje ko expose riũa-inĩ to failure to do that ni gukona thina wa mahindi na uria tuwe ni ati riũa ni ritumaga mwiri o process cholesterol convert to vitamin D no ni teithagiriria so it's very good very important na nikio rona thoni iria ciekuo murimu tureta rickets bogoro ari ciana no wothirite ona ndogiro ni gukorwo guko cio murimu wagiro ni gukona ku Europe tondu mieri 6 ringi matikiri na riũa enough ko na heho no ri tutuite ciana citu ona riwaitionaga ituraga nyumba through that mahindi ma ciana makanjia guthuka hai team KIMŨRĩ mwana wakwa guthirwo ni ngari na roiga ni araturwo ni mugongo ni fatao kiarorwo ni ha guthirwo no akorwo maybe ona sometimes mundu ekuguthwo ri either nyama cigakorwo ni ciahutirio kana ugakorwo na crack kanini ka hairline karia gatari kanene muno ekugiria witware no ni ukorwo wina ruo no most of the times no ukorwo ni muscle spasm na gikwo physiotherapy na heo dawa iria cibataire ri the notion no uthire koguo ni wega uthie thibitari ndagitari njiguaga ati mĩĩrĩ ya andũ akũrũ ndabsorbaga calcium kuma kũrĩ irio na ndĩna arthritis ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 67 njĩke atĩa okay uria guthiaga ri pero wa mĩaka ya 30 years ihĩndĩ rĩa uria ndagĩtarĩ augire ihĩndĩ rĩkorwo rĩ muoyo ti atĩ rĩkorwo rĩkuĩte rĩkorwo rĩ muoyo na what happens ihĩndĩ rĩkorwo na calcium na rĩkorwo rĩ a store of calcium for the body
na calcium ĩyo onayo ĩhũthĩkaga kwĩ ngoro-inĩ kũhũra, na bado ĩyo calcium noyo ĩheanaga hinya. Mbere wa mĩaka 30 rĩ, the tendency nĩ atĩ mwĩrĩ wĩkagĩra mahĩndĩ mekagĩra calcium nyingĩ makĩria ma ĩrĩa ĩrarutwo kwĩ mahĩndĩ. No twakinya mĩaka 30 rĩu ũgakora calcium ĩrĩa ĩrarutwo no ĩkinye kana ĩkĩrie ĩrĩa ĩrekĩrwo mahĩndĩ-inĩ. Na maũndũ marĩa mangĩteithia kũgiria calcium ĩyo ndĩkaume nĩ ũrĩa tugire kũrĩa irio ciĩna calcium, thũkũma, vitamin D, guota riũa na gwĩka exercise. Tondũ mahĩndĩ mahuana ta muscles, warĩhe kĩndũ kĩrakua rĩ, noguo calcium ĩkũingĩra. Andũ akũrũ ti atĩ calcium ndĩabsorbagwo, it is just that ihĩndĩ nĩ rĩuzaga calcium easily, especially angĩkorwo ndũgũkorwo nĩũrota riũa kana kũrĩa wega kana exercise. Na exercise to mwaka atĩ woe kinya nĩ gũthiĩ, you can take a walk, exercise iria low impact, angĩkorwo nĩ gũswim na maũndũ ta macio. My mom alifanywa x-ray, akaambiwa kuna arthritis kwa backbone na shingo. Kodo tungĩmũteithia? Most of the times kĩrĩa ruo rwa mũgongo rĩ rũrehagwo nĩ ĩyo tũgwĩka spondylosis kana disc ĩho, na ĩyo nĩ condition ĩmwe maita maingĩ tuonaga mũno. Ona in the US, back pain is the most common cause of outpatient visit. Nĩkorwo ĩna mbia nyingĩ mũno cirahĩrwo andũ nĩ ũndũ wa gũka kũu. Most of the times wĩna thĩna ũcio rĩ, physiotherapy na dawa for 90% of patients nĩ irehaga relief. Kĩndũ kĩa bata nĩ kũmenya thĩna ũcio nĩkĩ ũratũma ũke. Nĩ kaũndũ kena very serious implication kana no muscles ciĩna thĩna. Kuma hau dawa, angĩheo dawa iria cibataire na eko physiotherapy na onio ũrĩa arĩkaga exercises mũciĩ, maita maingĩ thĩna ũcio nĩ ũthiraga na andũ magĩikara matarĩ na ruo mũno. Haha igoti haha thutha. Hau ningĩ nĩ mũthĩnjaga? Nĩ tũthĩnjaga. Nĩ hagĩaga arthritis? Maita maingĩ tũthĩnjaga rĩrĩa dawa citarateithia kana hau nĩ haimbĩte mũno, mũnyiginyigi ũkahihinywo, ũkaigua moko nĩ maraganda, kũigua heho, kwaga hinya moko-inĩ, ona ũngĩgeria kuoya tũindo kana gwĩdress ona ndũrahota gwĩka ũrĩa gũbunga ibungo. Rĩu hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, no mũhaka tũthiĩ tũrute hau haimbĩte harahinya mũnyiginyigi. Na twaruta rĩmwe nĩ twĩkagĩra plate hau ga kũnyitĩra mũgongo. Kwa mũhiano nĩ ũndũ wa gwĩtest ũrĩa mĩciĩ, tũgĩthiĩte tũrathiĩ ta tũrahinga, ingĩ-test atĩa kwenda kũmenya kana ndĩna thĩna wa marũngo kana thĩna wa arthritis? Nĩ atĩa wĩka ũrĩa mũciĩ, nĩ atĩa ũngĩka gwĩthima nyone kana ndĩ sawa? Kĩndũ kĩmwe nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa ndagĩtarĩ augire. Angĩkorwo he handũ hagũturaga, as we said, ruo rũkorwo rwĩ sign ya hena handũ harenda gũthondekwo. Na maita maingĩ gũthondekwo maybe nĩ kũrorwo iratũ iria ũrekĩra kana ũrĩa ũrutaga wĩra. Angĩkorwo nĩ maybe ũkorwo nĩ woya indo, ũrĩa ũroya indo, tondũ maita maingĩ tũtiendaga mũndũ oya indo atĩ ũinamĩire ũguo. Nĩ ũgakũnja maru, mũgongo wĩ straight, ũkoya kĩndũ kĩrĩa gĩbataire. Koguo a good way to test, one nĩ gwĩka exercise. Every once in a while uga stretch magũrũ maku, no ũgerie go squat. Maita maingĩ ũngĩona ndũrahota go squat nĩ kuga maybe muscle ciaku citimenyerete gwĩka exercise. Koguo maũndũ ta macio nĩmo twendaga mũndũ akarora. Another thing, nĩ tu encourage andũ magoka check up every once in a while thibitarĩ, nĩgetha ũkarorwo how are you doing maũndũ maku. Kauga hena handũ hena ruo, na ndagĩtarĩ no arore how your movement ya joint cirĩ na maũndũ ta macio. Atĩrĩrĩ, iratũ nyinamu andũ maninaga ndira ĩgaikara ũguo tĩrĩ ndeme na rũhi. Nĩ ũrĩa ũiti ĩkoragwo ĩkĩrĩa balanced. Ũngĩrora kũgũrũ mwena wa nanja niho mahĩndĩ maingĩ marĩ, na mwena wa gatagatĩ nĩ hakoragwo na space, what we call the arch of the foot. Na tondũ wa ũiti ũguo ĩkoragwo rĩ, maita maingĩ ũgakorwo ndira na mwena wa nja. Bata nĩ kũrora kĩratũ gĩaku ndũgatige atĩ nĩ gũthira mũno, every once in a while ũgacenjia kĩratũ. Kũinamia kĩratũ nĩ kuonania ta kwĩna thĩna? For some people tondũ he andũ amwe magũrũ makorwo maikarĩte me off. No, that one nĩ ũkũhota kuona, tondũ nĩ ũkuona mũmbĩre wa kũgũrũ kũu ti normal, nĩ kũgonyekete. Koguo tũkareka iratũ itigathire?
ĩni ndwagĩreke gĩthire mũno ona nĩ kĩambĩrĩria gũthira ũgacenjia netha ĩni na ndũgathiĩ exactly ũgĩtiriha na ũgĩtwĩra kũrĩa ũkoragwo ndagĩtarĩ Mũthũriti Kamau nĩ ngoragwo na kliniki Kiambu ĩtagwo Doctors Plaza kana Radiant Hospital nĩ thiaga kuo na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0720 325254. Thank you ndagĩtarĩ Kĩnuthia njega tũgĩtiriha andũ ũngĩrora ciothe message no na andũ aingĩ matithiaga thibitarĩ andũ marauga amwe ona ĩno mũranjĩra ndawa cia arthritis nĩ irĩkũ rĩu tũtiramenya nĩyo ũguo no atũtarĩa kwĩna mĩhĩrĩga mĩingĩ ya arthritis andũ aitũ ngĩmera atĩ ũhoro wĩgiĩ ruo na ũhoro wa gũikara meiguĩte ũkiugaga ũhoro kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ ũndũ ũmwe number 1 gũtirĩ kĩndũ kĩũgwati ta kũmamĩrĩria kana kũrega gũthiĩ gũthondekwo ruo mwĩrĩ ũkwĩraga hena ruo tondu hena uthio ũcekwo na the problem is andũ aitũ meciragia atĩ rĩngĩ gũturana kana kũgũthwo rĩngĩ no nginya hakorwo hagonyokete kana kĩndũ ta kĩu. One, twambe tũmakanie ndawa ici ciĩtagwo pain medication kana pain killers. Ndawa icio nĩ njũru mũno. Ndawa icio ingĩaga gũcungwo nĩ ci-increasaga risk ya higo gũthũka, nĩ ithũkagia nda na most likely ona ngoro nĩ ikinya handũ igathũkia na igathũkia blood pressure. Na rĩu ũramenywa pain killer no mũthenya ũngĩ ũrĩmenywa ĩkũrage ĩtuĩke man killer tondũ nĩ ũndũ wa side effects cia ndawa. So biosekwo na number 2 handũ hangĩ gũthwo hage gũcungwo handũ nĩ tuge nĩ iru kana rĩngĩ nĩ ũndũ wa rũhonge kana hip ũguo ndagĩtarĩ augire hagĩe na inflammation hau no hagakũhe arthritis. So andũ aitũ twĩmenyerere kũgwa especially thigũkũ ici ũguo iroka twĩmenyere mĩogwati twĩke exercise twatch irio iria tũrarĩa na especially tukorwo tũgĩthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ tũtigage nĩ gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa twaturwo rĩrĩa twarwara atĩ thibitarĩ no ũkire na wheelchair ya ngari ĩbangwo hau mũrango-inĩ whereas ruo rũu rũgĩte mũndũ ũcio hakuhĩ mĩaka kadhaa. Ni tukoragwo harĩa Rwaka wahĩtũka Rwaka rwete Ndenderũ stage ĩtagwo Kahigo na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center. Thank you. Tumana ndagĩtarĩ Kĩnuthia njega na ndagĩtarĩ Kamau Mũrage orthopedic surgeon na ningĩ no hwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũkorwo twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia njega tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa gwĩthagathaga hĩndĩ na Christmas mĩrimũ ĩrĩa tũngĩrwara mbura nĩ ĩroira na ningĩ ona kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID. Kiugo kĩa Mwathani maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ kamwe harĩ chapter 7 19 nginya 20. No mũngĩgatiga kũnũmĩrĩra na mũtige kũrũmia watho wakwa kana mawatho makwa ona maathani makwa mũthathayagie ngai ingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngamũrutũrũra mume bũrũri-inĩ ũyũ ndĩmũhete ningĩ nĩ ngatiganĩria hekarũ ĩno nyamũrĩte ĩgatuĩka handũ hakwa ha gũthathayagĩrio nayo ĩgĩtũre ĩnyararĩtwo na ĩnyororagio nĩ andũ othe. Ngagũtwara thĩinĩ wa studio A kũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji arĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji we mwega? Ndagĩtarĩ Kĩnuthia na ndagĩtarĩ Tahiri Kamau angĩgua tatanacokereria kwagĩrĩire kahe ũndũ Kamau kĩũria gĩake ngwĩciria nĩ acokerio na angĩkorwo ndanakĩigua nĩ njũĩ nĩũgakĩmũtarĩria atĩ kĩu no kĩgwatio akorwo na gathĩna ta kau athiĩ arorwo. No he kĩũria kĩrorio mũno na ndona kĩrorio nginya thimũ-inĩ na no nyende ngũhe ndagĩka igĩrĩ mũkorwo mwacokia mũndũ gwĩtwo Ihũra ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũturwo nĩ mũgongo anga wĩna thĩna mũingĩ mũno ona rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũndũ ekire ndarĩ arwara ona ha no mũgongo no ũraturwo ũguo hatarĩ gĩtũmi na no njĩre mũnjokerie kĩo kamwĩra njokete kũrĩ we nĩ ũndũ wa mohoro mathaithano. Atĩ mũgongo nĩ ũratura. Mũgongo ũrĩa tugire nĩ thĩna common mũno makĩria ona in the bũrũri-inĩ witũ na in the whole world na maita maingĩ koragwo nĩ posture kana kwaga gwĩka exercise gwĩkara thĩ mũno makĩria na also weight o turauga ũrĩa andũ marathiĩ magĩte ũnene kana kũneneha kana kũgĩa weight nĩ gũtũma mũgongo naguo ũgatura makĩria. Kwa nĩ tũkwenda
first mundu agakorwo ni areka exercise, gwika diet njega na maundu ta macio. No what we call sedentary lifestyle nikio andu maragia gutogo tuikarite gutogo tuikarite guku mugongo na daktari ati uhanaga tari arc forces kuinamirira neo ni overtime iyo kaingĩ mĩona harĩ andũ elderly na kuongerera ũguo ndagĩtarĩ auga. The other thing ni harĩ andũ aingĩ maroka na thĩna wa mũgongo, no thĩna waceka mahĩndĩ waceka kĩ ĩgakorwo rĩngĩ nĩ tension. Stress ingĩingĩra mwĩrĩ nĩ ũkaga externally, no yũke rĩngĩ ũigue mũndũ araturwo nĩ ciande kana ũigue rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ araturwo nĩ mũgongo, na sako mũndũ nĩ athondeketwo gathondekwo na ndaronekana. It's always good kuma outside of the box, aroro kana hihi mũndũ ena ma stress maramugia na nĩ kũrĩ ndawa ingĩmũteithĩrĩria wone mũgongo ũcio wa relax na thĩna ũcio thire, especially andũ aya akũrũ. ciande ona ciande ndona kiuria kiu nĩ gĩkĩũrio ona ciande maita maingĩ andũ nĩ magwaga kana ũkagucia kana ũgeka kaũndũ arafu ukauga ukariganĩrwo, no baadaye mwĩrĩ ũgoka ũkakuhe thĩna ũcio wa ciande. Nĩ wega gũka kũrorwo ũkonanio nĩ hena thĩna nĩgetha ona tene ukaheo dawa na ũgekwo physiotherapy nĩgetha thĩna ũcio tũgathiĩ na mbere. Aikorwo sometimes ona wĩra ta rĩu ũngĩthiĩ gũtũgũta na ndureka the right way, maybe ona no tume maso icio cia hau cirehe thina ukioa kindu haha baru-ini takagĩa na karuo na hau uguo baru-ini igĩũkana haha gĩthũri-inĩ hau lack of exercise sometimes kana no ufatire urorwo ka hena kaundu kangĩ keho. No most of the times lack of exercise nĩguo hakoragwo tondu maso ici cia gũkũ rĩ nĩ cikoragwo cigĩ stabilize the body ũkĩgeria gwĩka atĩa kwa especially kwa nĩyo ya kĩndũ kĩritũ. Gũciria Njoroge no akĩigua ndagĩcokeria tondũ no nginya ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩmwe kĩa gũthĩnjwo nĩkuo no nginya mũndũ athĩnjwo rĩngĩ tarũ ũgũiguaga kwĩna replacement kũndũ ũngĩ ũngĩkwo mahĩndĩ macokanio handũ ha kwamba gũthĩnjwo. Ũrĩa tũrauga nĩ thĩna ũcio ũngĩonekana tene nĩ twĩkaga maũndũ ma kũgirĩrĩria na nĩguo tũrageria gũthiĩ nowadays kwĩra andũ we need to do prevention more than the cure. No maita maingĩ ũkoraga mũndũ nĩ akoretwo ena ruo kahinda kanene athiĩ rita rĩa mbere akandĩkĩrwo diclofenac rĩ ndacoka thibitarĩ kũrorwo rĩngĩ akauga atĩrĩrĩ tondũ last time ndaheirwo diclofenac rĩ ngũhũthĩra diclofenac. No thĩna ũcio ũngĩonekana tene nĩ twahataga kũhe mũndũ advice ũrĩa tugaga lifestyle change. Angĩkorwo nĩ diet tũgakwĩra andũ ũrĩa irio ta ici, angĩkorwo nĩ weight tugakwĩra rĩu nĩ ũkũninde ũkorwo nĩ weka exercise nĩgetha BMI yaku ĩkinye a certain point. Angĩkorwo nĩ wĩra ũratũma ũkorwo na ruo rũu tugakwĩra rĩu nĩ ũkũnindwo gũcenjia mawĩra maku. Koguo tugaga ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana ũrĩa mwega nĩ ũrĩa oĩ kahinda ga gũthĩnja, ti atĩ o kila mtu nĩ agũthĩnjwo ca tonda gũ prevent. Koguo ũrĩa ũngĩona ndagĩtarĩ kwĩra nĩ gũthĩnjwo rĩ nĩ tondũ rĩu hatirĩ njĩra ĩngĩ kana hatirĩ namna ĩngĩ na dawa icio turakũhe no cithiĩ cihũre higo na tũtirenda rĩu tũkũrehere mathĩna mangĩ. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ Mũrage o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Ihũra nĩ ũndũ woguo na ndakĩiya wĩra waku ndakũrĩria ciũria ona andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ ta replacement ima mbia cigana hip replacement nĩ cirĩ goro. Kĩrĩa kĩ goro nĩ gacuma kau gekagĩrwo ho na dawa iria thikũ ici 350,000 nĩ ũkũhota gwĩkĩrwo wĩna kandi ya NHIF. No nĩ gũtegemea nĩ ĩrĩkũ. He imwe ciekagĩrwo tene ciarĩ cheap cia 60,000 no cost nĩ cithiĩte thĩ tondũ tene gwĩkwo hip replacement mũndũ ekagwo na around 1 million Kenya shillings. Ĩno ya iru the same about 350. Asante sana mũno Waihũra. Ndenda gũtwara mwĩroreri nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Migori. Baba arĩ nĩ ũndũ wa kwendia kĩoneki gĩake kĩa Azimio la Umoja na tũgũnda kũrĩa atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩ icera-inĩ rĩake rĩa kwendia ngumo ya Azimio la Umoja kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ thirikari-inĩ na makomba kũrugũria tabarĩra ngũrani mbere ya kwanjĩrĩria icera rĩake gũtũngana na mũingĩ. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene kũu mwena acio nĩo tũraiga ground. Mũndũ gwĩtwo Kareithi agĩkorwo nĩ ũratũigua no ũragĩkinyire kũ ndĩrakĩaci mũrakinyire kũ ira nĩ maũndũ marĩkũ wambĩte kuona wakamwĩrwo na icera rĩrĩa ambĩrĩirie?
Nĩ wega mũno Njoroge o togu wa gĩtarĩria tũkinyire gũkũ mwena wa Migori kana kaunti-inĩ ya Migori o kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkorwo tũgĩkĩrora mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere mũtaratara-inĩ wa atongoria kana ateti gũkorwo makĩendia ngumo kũndũ gũtiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Ndĩndĩ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Awendo kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, arĩkie gwĩkinya ndeka ta ithatũ ũguo kana igĩrĩ ũguo thiru na gũcoka kwamba kũingĩra kũrĩa nĩgetha akĩambe gũkĩgagũrwo na kanyamũ wa mũira akĩambĩrĩrie thabarĩ yake ya gũkorwo agĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Na Njoroge no yo kũmenyithia atĩ icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ akĩendia ngumo yake ya Azimio la Umoja marĩ hamwe na atongoria anene thirikari-inĩ makĩrugũria tabarĩra itiganĩte. Ara nĩ hamwe na minister wa ũrĩmi Peter Munya nĩ magũkorwo magĩthiĩ kũheana ceki kũrĩa kambuni-inĩ ya Sony Sugars. Na ningĩ nĩ marĩ na mũnini wa ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mwachache ona magũkorwo magĩthiĩ kũrugũria thukuru wa KMTC. Ona ningĩ marĩ oho na PS kana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa manyũmba na ũkũria wa mataũni arĩwe Charles Hinga nĩ magũkorwo magĩthiĩ onaguo gũkĩrugĩria thoko ya Ndĩndĩ o gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Awendo. Na koguo nĩ tabarĩra igũkorwo ikĩrugũrio na atongoria anene thirikari-inĩ wa mũira mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akorwo agĩthiĩ gũtũngana na mũingĩ wa matũra ma kaunti ĩno ya Migori akĩanjĩrĩria na taũni ya Awendo kana gĩcukĩro kĩa mbathi kĩa Awendo kũrĩa akwanjĩrĩria mũtaratara ũcio wa gũtũngana na aikari a gĩcigo gĩkĩ. Kwa ihinda rĩrĩa arĩa mekinyĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mũmbunge ũyũ kũrĩa nĩkuo kĩhumo kana nĩguo kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ no gĩkorwo gĩkĩanjĩrĩria nĩ gatagatĩ-inĩ kana ahũranĩri a iturwa ngũrani arĩa marenda kuuma ciama ingĩ na kũingĩra kĩama kĩa ODM. Na rĩu tondũ nĩ magakorwo magĩthiĩ hema-inĩ ĩngĩ nĩ ũngĩakĩona o mũndũ arakĩingĩra gũkũ agĩkĩrĩte ngũbia ya orange kana ngũbia ya kĩama kĩa ODM kuona atĩ kĩama gĩkĩ kĩrathiĩ gĩkĩũnganĩtie andũ gũkĩũria ona gũkĩnyitwo mbaru ta ciama iria ingĩ ũrĩa cirathiũrũrũka matũra-inĩ. Na koguo nĩ hĩndĩ thabarĩ ĩno ĩrakĩenda kwanjĩrĩria ĩthiĩ ũguo ĩthiũrũrũkĩte thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Nĩ wa mũira mũthenya ũgĩthire nĩ tũgũkorwo na tũkĩmenya kana mũtongoria wa ODM nĩ agũkorwo agĩthiĩ icigo-inĩ ingĩ kana agũkorwo akĩinĩkĩrĩria thabarĩ yake thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na koguo mũndũ gwĩtwo Njoroge ũguo nĩguo maũndũ maikaire gũkũ mwena wa Awendo itũra-inĩ rĩa Ndĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Karĩthi na kana ndĩrehoka atĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio wa Migori arĩ icera rĩake. Nĩ menyete hĩndĩ thikũ cigana mũndũ gwĩtwo no ngwĩciria nĩ tũgũkĩaranĩria wona cia thaa mũgwanja no kahinda gaka ndĩrenda gũtwara nginya kũrĩa mwena wa Naikuru toima Migori tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa nĩ thikũ 21 irainĩkĩrĩra kuma rĩrĩa aruti wĩra university-inĩ kana arutani a university ya Egerton maigire mĩro thĩ makĩenda mongererwo mĩcara yao. Rĩu aruti wĩra aya marauga atĩ ngirimiti ya CBA ya mwaka wa 2018 ĩrĩa mandĩkanire na university ĩno ndĩrĩ yahingio. Arutwo makoretwo mũciĩ kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ mũgomo wambĩrĩirie na matiramenya magacokereria mathomo mao rĩ nĩ ũndũ wa ndũgamano ĩno ĩrĩho gatagatĩ ka aruti a wĩra a university. Marikito mahoro gĩtwa Evans Asiba no tukwaria nake na Githweri kama unanipata kwa njilio sawa Asiba tuarifu ni yapi ambayo yamejiri kuhusiana na mgomo huu wa wafanyakazi hususan na wahathiri wa chuo kikuu cha Egerton. Na goshiria aikoni rajigwa mundu gwitwa Asiba nataka tueleze ambayo labda ni yapi ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Na kumbuka huu ni mgomo ambao umekuwepo kwa jumla ya wiki 3 na uwanja ni wako Asiba. Tungekuwa huko hivyo Asiba, tena labda kwa sababu na sasa naona unanipata ni kwamba mgomo umekuweko kwa jumla ya majuma 3 na tena pia wanafunzi wako nyumbani. Serikali ni kama haitaki kusema watalipwa siku gani. Sasa mambo iko namna gani? Hello? Hello? Gwĩciria tware mwone kũnyitania na mũndũ ũcio gwĩtwo Asiba na nĩ wake na hakiri na gathina ka mitambo na ngũkĩhoka nĩ tũgũkorwo no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩ nĩ mũgomo wa arutwo kana arutani a thukuru wa University ya Egerton arĩa makoretwo mũciĩ kwa ihinda rĩa wiki 3 na rĩu arutwo nĩ mararigwo magacoka rĩ tondũ me mũciĩ thĩinĩ wa wiki 2 kana kahinda-inĩ ka wiki 2 na rĩu arutani nao nĩ meritwo thirikari ndĩrahingia ũrĩa maiguanire mwaka wa 2018 kũgutira Kenya nĩkĩ nĩ ngũgereria kũnyitania na marĩtwa mohoro tocio wa muona ũgĩtwo Evans Asiba rĩmwe nocio wa Naikuru na nguona tatwaremwo kumunyita ni ũndũ wa thina wa mitambo na ngũcia ndĩrona ta ndĩramuona na nafikiria sasa unanipata Asiba na uwanja ni wako.
Asante sana. Tulipo ni katika ofisi za sema tu kwamba wahadhiri hawa wa chuo kikuu cha Egerton ni UASU hapa mjini Nakuru walikokuwa wamepanga kufanyia. Niseme kwamba mkutano huo umeweza kusambaratishwa na maafisa wa polisi ambao niseme tu kwamba wamekuja mahali pale wakijaribu kuwatawanyisha, lakini moja kwa moja acha nizungumze na Profesa aize tu kuambia pengine mambo gani wanayolalamikia kuhusiana na swala hili nzima. Pengine tukianza tu kwa kujitaja majina. Mambo vipi katika chuo cha Egerton? Najua kwamba ni wiki ya 3 tangu mlipoanza mgomo, na vile vile pia wanafunzi wiki jana tumeona wametumwa nyumbani. Mambo vipi? Twi haha to ritwa rĩakwa njĩtagwo Profesa Mwaniki Wangari. Twi haha nĩ ũndũ wa kũrũĩra mbeca citũ iria tũtararĩhwo nĩ University ya Egerton. Tũkwagĩrĩirwo nĩ kũheana press conference campus itũ ya taũni, na twakora kũiyũire mbũtũ cia borithi. Professor Kibwage arehete mbũtũ kũu nĩ ta hĩndĩ ya emergency. Nĩ mũraririkana kahinda keho nĩ twarĩtie management ya Egerton ĩtũrĩhe mbeca citũ iria tarĩ ya tũrĩha kuma mwaka mũthiru, na nginya ũmũthĩ itirĩ ciarĩhwo, na nĩkĩo tũraringĩrĩria, tũrageria kũmũria na gĩtĩo nginya mwandĩki witũ atũrĩhe mbeca citũ, na nĩ aregete, na wĩra wake no gũtũtũmĩra mbũtũ cia borithi. Pengine tunajua kwamba kwa wiki ya 3 sasa hakuna masomo katika chuo cha Egerton, wanafunzi wameenda nyumbani. Mambo vipi, na unafikiria mambo haya yataenda kwa muda gani? Mmeweza kuhusisha usimamizi wa chuo cha Egerton? Sauti yao ni ipi? Wapo kitu ambacho mmeweza zungumza na kuelewana nao vipi? Nĩ tũgeretie kwaria nginya na council ya Egerton, no nao nĩ maremetwo, maratwĩra atĩ tũcoke wĩra nĩgetha tũikare tũkĩrĩhagwo mbeca gũtarĩ, tondũ mĩcara itũ ĩkoragwo ĩ mĩrenge, tũrĩhagwo mbeca citũ na nginya mĩcara na nginya pension, mbeca iria cia marĩhi ma uzeeni tũtirĩ twarĩhwo, na rĩu no tũgĩetereire nginya rĩrĩa marĩgĩthiĩ kwĩ ministry, tondũ ministry nĩyo sponsor, mone kana nĩ megũgĩtũrehera mbeca. Twetereire moke matwarĩrie nĩgetha tũhote gwĩciria na kũiguanĩra ũrĩa tũngĩhota gũcoka wĩra-inĩ. Pengine kama utatuambia mgomo huu mtashiriki hadi lini? Iwapo matakwa yenu hayatasikizwa, mna mpango wote kulegeza kamba na pengine kurudi katika kazi, au pengine lazima mambo yenu yasikizwe, na pengine kama mna asilimia fulani ambao mnaona pengine iwapo chuo kitawasikiza, ni asilimia gani? Ithuĩ tũtiragwagwa nginya rĩrĩa marĩoka matwarĩrie. Gũtirĩ ũndũ ũtathiraga, ũndũ wothe wambagĩrĩria nĩ ũthiraga, na mangĩhota gũka matwaranĩrie nao handũ ha gũtũrehera borithi, no tũhote kwaranĩria nao nĩgetha tũkĩone ũrĩa tũngĩhota gũtatua maũndũ marĩa twĩ namo, tondũ nao nĩ mamoĩ. Sauti yako ya mwisho tunapohitimisha mahojiano yetu kwa wanafunzi ambao wamerudi nyumbani katika chuo hicho. Kuna wengine ambao pengine huenda watafute waelekee katika vyuo vingine, wajisajili kule waendelee na masomo. Sauti yako kwao ni ipi tunapohitimisha? Thaa ici no tugire pole kũrĩ aciari a Kenya na aciari a arutwo aitũ, na nginya arutwo aitũ tũmere pole, tondũ ũrĩa kũhana rĩu tũtingĩhota kũruta wĩra tũtakũrĩhwo, tondũ mũruti wa wĩra wothe arutaga nĩgetha arĩhwo. Nĩ pole sana, no maũndũ gwĩciria nĩ mekwagĩra angorwo mwandĩki witũ nĩ arahota kwaria na andũ arĩa maratũ sponsor. Hapa basi mliomsikia huyo ni profesa ambaye ni mmoja kwa wahadhiri na kiongozi wa chama hicho cha wahadhiri katika chuo hicho kikuu cha Egerton, akituambia tukiufasaha sababu zao kuu za kushiriki mgomo, na vile vile pingine akisitiza kwamba huenda wataendelea na mgomo huu hadi matakwa yao watakaposikizwa, na vile vile pia wameweza kutafuta mbinu za kufikia usimamizi wa chuo kikuu, lakini hawajapata lolote ambalo linaweza kuwa la kufanya warudi katika kazi. Lakini tuweza tukuingiza taarifa hii katika taarifa zetu zapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako, mimi Evans Asiba. Na kama uliosema ni kwamba kazi kwangu, na nitakutoa kutoka eneo la Nakuru hadi Murang'a kuria mirimu ya maitho na magego yongererekete na gikiro kinene kaunti-ini ya Murang'a, na kuria cungagĩrĩrio nĩ rũkũngũ rũingĩ hĩndĩ ya mbura. Marigito wa mohoro gwitwo Victor Kinothia ni araranĩria na arigitani a maitho na magego imwe kwa imwe kuma thibitarĩ nini ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, kuria mũingĩ ũrathi na mbere na kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ na marĩhi. Reke tũnyitanĩre nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũndũ gwitwo Victor Kinothia. Thengio muno Njoroge wa Gĩthĩnji, na nĩ motoguo wauga nĩ tũrokire gũkũ mwena wa Makuyu. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a,
na hau kabere miaka ungirona thutha hari uguo ni ukuona andu mathiete na mbere na kwiyumiria guka kwamukira urigiti uyu turauga utari marihi na umothe mirimu iri irakorwo ikirorwo muno ni mirimu ya maitho na mirimu ya magego na twina arigitani a mirimu ino yeri aria tugukorwo tukiaraniria nao na gicigo kia ubunge kia Maragwa ni kumwe gwakoretwo gutari barabara itekiritwo rami na uguo ni kwari na rukungu ruingi muno ruria turerwo ni ruo rucungiriirie andu aingi gukorwo mena mathina ma maitho mena mirimu ya maitho guku ndirenda twambe twaranirie na ndagitari wa magego kuhiriria haha twimwe kwa inoro ambiriria na ritwa riaku no twire ni mathina mariku magumiirie andu guku hamaritwo ni Richard ni tukire no tungata wa magego guku Murang'a Maragwa constituency katase of Mheshimiwa Jamle Kamau riu guku twina challenges nyingi muno cia magego ni turakora andu ingi mena magego muno matineku na matiramenya nginya magirirwo guthondekwo atia tariu ni tungirora thibitari itu ni tukoretwo ihinda ria thaa ici ni tukoretwo tukurite andu kuma 100 na bado raini no ciurite ni turona andu meyumiritie kwa uingi na no wanji nginya mheshimiwa aingira arehe utungata wa magego ukuhiririe common mwananchi uria withe biu amenye bata wa igego na amenye igego riagirirwo gutungatwo atia to gukurwo ni thina uriku muno gumiire andu magego guku magego ni gutinangika na magakorwo agimena giko muno magego tondu nginya matuika na macini ingi ni ithambagia ona turamaka muno wakora guku macinani mundu ararora ugwa karigwo macini ino ri ni yanako ni tungira atongoria aitu mathie na mbere na kurehe maurigitani matiganite muno urigitani wa magego niguo andu aya makorwo makimenya igego ni ria bata thiini wa mwiri ndagitari ni njui ni tugukorwo tukiaraniria nawe ni undu wa mohoro macio mangi utwire andu mabatie kumenyerera magego na njira ihana atia tutanaraniria na mubunge uria wari mubunge wa Kigumo ngwenda twaranirie na ndagitari wa maitho thina guku wa maitho ni uriku na andu mabatie kwimenyerera atia ni njitagwo Ruth Muthoni na ni turona mathina maingi ma maitho guku tumite kuria Lion Site First Eye Hospital na tukona andu mena mathina ta njereri mena allergies mena mathina mangi macunguragiririo ni uhoro wa beri no riu ni turamenya ni tukuhota kumarigita na ni tuonete nginya andu ni marabatara miwani guku ni tuhotete kumahe miwani na tuka make sure mundu uria wina njereri ni tukuhota kumuthondeka gutari marehi niguo akorwo mundu muhonu maitho tukirikiriria andu mabatie kumenyerera maitho mao atia maitho mao andu magirire kumenya ati o mwaka ni wagiririo gathie kuona ndagitari wa maitho na muno andu aria mena nginya murimu wa sukari o mwaka ukahakikisha ritho riaku ni rirarorwo ni ndagitari niguo maitho maku magakorwo me maitho mega na ukorwo guthambia maitho ni mathambagio mostly guthambia maitho gukaga hindi ria mundu ena njereri no tu uria mundu ekaga acenjagirio gicicio giake kiria gi thiini wa maitho agekirwo gicicio kingi clear maitho make makona ta ma mwana munini thengio muno ni njui nduguthie muno ni tukwaraniria nawe nigetha ututaririe makiria uria andu mabatie kumenyerera maitho mao thengio muno riu njitikiria Njoroge wa Githĩnji twaranirie na mutabariri wa tabarira eno uria wari mubunge wa kuria Kigumo Jamle Kamau Mheshimiwa ona guku andu ni maiyurite undu uyu urauyukia atia undu uyu ni ndona andu mokite ingi muno makiria taru thaa ici na ni thaa 5 twina andu makiria 600 umuthi peke yake ira ntwara makiria 1000 na kuga ati indeed kuna gathina kegi oro wa ugima wa mwiri na kituraire ati tuke na guku muno uyu tondu turonia kwina problem ya iko ni ati hihi andu ni undu wa covid no makorwo hi magite mbeca cia kwaga gwa thibitari na hihi ona riria kwina thibitari hena thibitari hi atina dawa na indo icio guo ano kituraire ati tuke twambirie tabarira eno na tabarira no ithiaga na mbere ona twarikia maundu maya na ona Tony peke yangu no nyende kuria andu othe awendi mwega kinya na turacindana nao mundu uria ungihota guteithia Wanjiku witu ni oke ateithia andu aitu uria kwagirire tondu ihinda riria andu mahinyirio muno ni horo wa covid na andu makaga kinya mbeca guthii thibitari ni wega kuhiriria andu nigetha andu makonuka kwagirire muthenya umuthi o uguo wero ndagitari kwina maundu maingi muno marorwo ni turarora mirimu na kawaida ya shukari ya diabetes mirimu yothe ni yarorwo
na nä tå racoka tå karora wa maitho na muono å yå maitho nä makomeirie andå må no makä ria na nä tondå ta rä u twarora må thenya wa ira tå ronire andå 70 må thenya wa ira mareika arä a marenda gå thä njwo maitho marutwo nyamå ä tagwo njereri hä ngä twarä na haya mwena wa ithanga naho nä twathondekire andå 81 na magä magä thä njwo maitho nä getha marutwo njereri arä matonaga rä u nä marona må thä ndikomenya andå igana hihi by the end of the day arä a magakorwo nao makionwo arä a makwendwo nao gå thä njwo maitho no tå ra expect må thä gå kå gwika gå tikwaga andå taigana rä mwe å guo gå thä njwo maitho na andå acio othe magå thä njwo maitho free matarä marä hi manyitwo kuma matwarwo kinya rä irobi kå rä a Lions macokio gå kå matakå rihio na nduro na ĩmwe kwä na maå ndå mangä mathondekwo magego nä mwerwo na kinyagia tondu irakorwo ari murimu muthenya wa World AIDS Day HIV no irarorwo no ni ngwenda gusitiriza yuko mundu mwathire nĩ wa siasa na au Victor nĩ wega mumenye othe ti horo wa siasa wi haha ni horo wa uteithio wa jiko itu na nikio ni ona ingiona mundu ungi ona turacira nake gite kia gava tondu gite kava na Murang'a akiruta wira uyu nie no makohindira hura ngaiga yes tuteithio wa jiko twiro thira kwagirire. Thank you twaranĩrie na ũmwe tu andũ arĩa marĩkĩtie gũka kũrigitwo tũkĩrĩkia wambie na rĩtwa rĩaku. Nĩ ha marĩtwa njĩtagwo na Swahili na mũthuri wĩtagwo Charles Irũngũ no gũkena ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ etĩkĩrĩte gũtũrehere kĩheo gĩkĩ ona macicio makwa nĩmo maya njĩkĩrĩte rĩu niĩ ndĩmũkenu biũ tondũ nĩ ndĩthomaga na ngatiga gũturwo nĩ maitho ndĩmũkenu biũ na ndĩraiga kura ciothe tuhe mheshimiwa. Thĩna waku ũrarĩ ũrĩkũ wa maitho? Niĩ ndirahotaga gũthoma ndingĩrathomire tondũ ndĩrathiaga gũthoma ngona tũtemwa tũnini mũno na kĩroko ndokera nĩ marahanaga ta makũrĩra na kĩrĩkanĩro ndũrathomaga. Ndirathomaga rĩu ndĩthiaga kanitha na mũnjĩkĩrĩte ngenete mũno. Njũraga wa gĩthĩnji ngwĩciria nĩ warĩkia kũigua gĩkeno kĩrĩa kĩna aikari a gũkũ Makũyũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩharĩrĩria mohoro tũkĩaranĩria na arigitani a magego na maitho nĩgetha matwĩre mũndũ abatiĩ kũmenyerera magego make na maitho make na njĩra ĩhana atĩa. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma Makũyũ Maragwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokerie mwaro. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Victor Kĩnuthia mwena Dennis Kabirũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yanyu na nĩyo yatũtĩrĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thia na mohoro mangĩ no na ciehanda thaa 7 na no nĩ ngũkorwo haha ngakũria na gĩtĩo tũcemanie hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mohoro ma na njĩra ndaya ma inoro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Tindia wega.